Rwĩmbo rũrũ nĩ rwa arĩmi a ng'ombe cia iria kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga makĩonania gĩkeno kĩao igongona-inĩ rĩa gũtwarĩrwo coolers cia iria kaunti-inĩ ĩyo. Muoroto wa coolers ici nĩ kũiga iria rĩrĩ ihehu nĩgetha kũnyihia hathara iria arĩmi macemanagia nayo ũrĩmi-inĩ wao kumana na iria gũthũka. Rĩrĩa manjĩrĩirie wĩra ũyũ wao marĩ na iria inini mũno, marĩ na iria rĩtakinyaga nginya rita ngiri, na nĩ ũndũ wa kũgĩa itangi rĩrĩ arĩmi nĩ mahotete kũrehe iria rĩao rĩgakinya nginya rĩkaiyũra rĩkahĩtũka itangi rĩrĩa 5000. Mũbango wa thirikari nene nĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa iria na njĩra ya gũkinyĩria arĩmi kula cia kũiga iria kaunti-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kwarahũra ũrĩmi wa ng'ombe ici cia iria. Mbeca iria twĩ nacio tũhetwo nĩ mbeca nyingĩ mũno, tuna makĩria ya birioni 5 cia kũruta wĩra Kenya, na mbeca icio nĩ nyingĩ mũno. Arĩmi aya a Kirinyaga nĩ makoretwo magĩkaya na gwĩtia coolers ici cia kũiga iria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njũgũna wa Ng'ang'a.